wa Ngai TV. Hello guys, mimi naitwa Paul Kamanda Njoroge, the head waiter wa County Pride Hotel, and today we have a very special guest anaitwa Murata wa Ngai TV, Kuga na Moika. So if you are not watching this TV, don't miss out, because they have each and everything. Kama uko na biashara yako hapo hivyo, unataka kupigia advertisement, uko na nini yako unataka kupangia program hapo hivyo, advertisement na kila kitu, always consider Murata wa Ngai TV, because here ni Kuga na Moika. Are we together? We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church the handũ ya Roma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Amwithia muno eroreri Murata wa Ngai TV. TV ĩngenagia muno rũcinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Githiri. Na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njigua andanĩte muno. Na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ngacĩa na kiugo kĩrĩa ahe. No nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathia. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Ngai TV. ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte
ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea oirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
irio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na Ngai amũtoranĩrie mũno na Ngai amũhe ihinda rĩa gũthaithana rĩa kũgoca Ngai na ihinda rĩu rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Jehova. Wikendi yaku ĩrakĩhanaga atĩa hihi? Rĩu rĩ ndũĩ tũkĩrĩ ũhoro-inĩ wa kũrĩkĩrĩria mahoya na ũhoro wa gũ-confirm rĩtwa rĩrĩ rĩa tirĩrĩ bũrũri. Niĩ rĩ ũhoro ũrĩa wĩ wakwa nĩ njarĩtie ona ingĩgeria kũgemereria ndagĩka-inĩ cia mũico rĩ ũrĩa ũiguĩte nĩ ũiguĩte na ũrĩa ũnyitĩte nĩ ũnyitĩte. Mwathani ũyũ nĩ mwathani na ndarĩ itherũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ itherũ.
na tondu no tuguthie na mbere na mahoya ila no muthe na rucio twina mitambo ya Jambo Radio no ngamikira guku studio na no tuguthie na mbere no tungata uria Ngai atuhete nigetha tugitungane muthenya wa Friday mweri wa kanana na tuthaithane ni tondu wa bururi witu. Nĩndĩretĩkia Ngai harĩ na ũndũ egwĩka na harĩ na ũndũ ekĩte na Ngai nĩ aiguĩte. Ikinya rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ rĩaku rĩatirĩrĩri bũrũri. Na nĩndĩraiguĩrĩra andũ tha tondũ ngoro nĩ ciendaga no mwĩrĩ ũkaremwo. Menyerera ndũkagwe kĩgeranio kĩritũ ndagĩka ya mũico nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na githĩ tũtigithomete nawe mũno ũhoro wa ibuku rĩa Danieli 1 na tũkaigua ũrĩa mũthamaki Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda na mwaka-inĩ wa gatatũ gũthamaka kũu gwake Nebukadnezaru mũthamaki nake akĩonekana. Nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa Asipenazi ũrĩa waigire kĩrĩa arenda. Ndiũĩ we nĩkĩ ũrenda, sijui nataka nini, ona ndiũĩ wendaga atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũrĩ wandĩka kĩrĩa ũrenda, nĩ ũrĩ wandĩka ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Asipenazi oigire atwarĩrwo njamba ciĩna hinya, njamba ciĩna meciria mahiũ, njamba ciĩna meciria makuũku. Alafu agĩcoka akiuga etherwo andũ athaka na agĩetherwo. Ũthamaki-inĩ ũyũ tũrĩ rĩ, rĩu kwĩna ũritũ mũingĩ wa maũndũ rĩ, andũ a Ngai nĩ mekwambarara na mũnjĩtĩkie. Na Ngai nĩ egũtũhitha na nĩ ekũhitha andũ arĩa marĩ ake na mũnjĩtĩkie. Nĩ njũĩ mwarora no mwage kuona na mwathikĩrĩria no mwage gũtaũkwo, no ndĩmũhe mwĩhoko mwage kũwamũkĩria tondũ hihi waruo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka, tondũ ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Tiga gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga, tiga gũthikĩrĩria ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Thikĩrĩria mũgambo wa Jesũ mũrĩithi ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ njũĩ wanathũkio mũtwe, wanathũkio meciria, no wĩtuĩrĩrie ũhoro na wĩtuĩrĩrie kĩrĩra, wĩtuĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa Asipenazi kũmenya kĩrĩa arenda. Arenda andũ a mũthemba ũrĩkũ? Nĩngwĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, andũ manataũkwo nĩ kĩrĩa marenda, no nyende ũndeithĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu mataũkwo nĩ kĩrĩa marenda na makũgwetere ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ mahoya-inĩ ma kũhoera bũrũri, na ihinda rĩrĩ tũrarĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ kũhoera maruta na magongona maitũ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nĩngenetio nĩ ũtugi wa Ngai na ngakenio nĩ ũmenyereri ũrĩa Ngai witũ akũmenyereire. Rekei ndĩmwĩre thĩ ĩno nĩĩgarũrũkĩte. Ikuũ rĩu itiramakia andũ,
mĩrimũ iria kumĩra nĩ mĩrimũ mĩritũ mũno, mĩrimũ mĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ, no Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na tũhotanĩre. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndwari nĩ kũrekererio, ndwari ciĩ thithi, na tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩrũthĩrĩria tiga mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya kĩrĩa ũrenda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Menye kĩrĩa ndĩrenda ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kwĩ rĩngĩ ngiraga ũguo ngaiguĩrĩra kanitha wa Ngai tha, tondũ ndĩtaũkagwo na ndwĩmenyaga, na we nĩwe kanitha wa Ngai. No nyende Ngai ahe gwĩtaũkwo ndĩ kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ndĩ kanitha-inĩ wa Ũtatũ Mũtheru. No nyende Ngai akũhe gwĩtaũkwo gĩkĩroinĩ gĩa Ũtatũ Mũtheru. Nĩ tũheo igwĩtaũkwo na tũmenye kĩrĩa tũrenda. Menya kĩrĩa ũrenda. Mwathani arogocwo. Tũtikwĩgũmĩra maũndũ-inĩ, ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ-rĩ, tũtikwĩgũmĩra. Kaba twĩgũmĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ, tondũ ũyũ nĩguo wĩra na hatirĩ wĩra ũngĩ. Ũyũ nĩguo kũrĩkĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, na nĩngwendaga gũkũririkania ũhoro ũcio wa Asipenazi. We nĩamenyaga kĩrĩa arenda. Nĩamenyaga arenda mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, kana anake a mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kwamenyekanaga kwa mũthamaki kũbataranĩtie andũ matariĩ atĩa. Ta wĩmenye mũrata wakwa, my friend, ta wĩmenye na wĩtaũkwo. No menye kĩrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. No menye kĩrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Niĩ nĩndĩramenya kĩrĩa ndĩrenda. Niĩ ndĩrirĩirie ũthamaki ũgatũrania naguo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndĩrirĩirie gũtungata Ngai ũyũ na roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoreri, itarĩ na ngũĩ cia gũtũra makanitha, itarĩ na roho wa ũiru wa iheo cia andũ arĩa angĩ. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, na ngwendaga tũcokere hanini mũraini wa 8. Na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ateithirie akiuga gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na ũmenyo wa ibuku rĩrĩ na kũguũrĩrio, na kũrathimwo nĩ andũ acio mena ũguũri ũcio. Ũguo nĩgetha ũgĩe na kĩrathimo kĩega, rekei tũgĩe na ũguũri wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra na mahinda marĩa tũrĩ. He mũndũ njũririe kĩũria na nĩngũmũcokeria o haha. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ mũthenya, niĩ ndiũĩ ithaa, ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndoĩ.
no signs. Maundu maria marathitwo ni Biblia nini ndimonete na maitho maya makwa, na ngona undu uyu niguo warathitwo kana wandikitwo mandiko-ini ati riria mukona una na una na una mukamenya guka kwa Mũrũ wa Mũndũ kwi hakuhi. Riria mukona maundu maya na maya na maya mukamenya guka kwa Mũrũ wa Mũndũ kwi hakuhi. Ni Jesu ũrĩa thomaga ũhoro wake ndoĩ ihinda rĩa gũka gwa Ithe. Araika arĩa me igũrũ matiũĩ ihinda rĩa gũka kwa Ngai. Matiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa thomaga ũhoro wake na ũrĩa thomete maandĩko nĩ ndũmagĩrĩra maandĩko. Angĩkorwo acio matiũĩ rĩ, niĩ ndĩta ũmenye. Ona ingĩkorwo ndĩ mũnabii mũnene wa ihinda rĩrĩ rĩ, kaĩ ingĩgĩkĩra Mũrũ wa Ngai. Ona itangĩgĩthĩgĩrĩria gũkuhĩrĩria araika arĩa marĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ mũthenya wa gũka kwa Jesu Kristo. But signs and wonders, maũndũ marĩa mothe Biblia ĩrathĩte rĩ, niĩ ndĩ mũira wamo nĩ ndĩmonete. Ũguo ngamenya gũka gwake nĩ gũkuhĩrĩirie. No ndigũkwĩra nĩ rũciũ kana nĩ oke kana angĩrokire ira aracererwo. Nĩ tũtigĩtie kwĩrwo nĩ okire na tũtimenye. Tinomenyo iria gũka ta mũici. Arokire na andũ matinamenya. Na andũ makahingĩcwo biũ. Atĩ nĩronire mũndũ wahiũka ũguo mbere yaku na gĩtambaya kĩirũ. Akĩrĩrio ũcio. Tigai matũhũhũ, thomai kiugo ũrĩa gĩtariĩ. Na hunjia mũtige kũmislead andũ a Ngai. Mũkĩheanaga ndĩti. Jesu gũka nĩ egũka. Na tondũ na inyuĩ mwĩna matũ ma kũigua na mũtiraigua. Mwĩna maitho ma kuona na mũtirona. Na mũtirata gũkuona mũtirĩ no kuo kiugo kĩa Ngai. Atĩ mũnabii alimenyekaga nĩ mũnabii ũnabii wake wahinga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa Ngai amenyekaga na maũndũ marĩa araria. Maũndũ mekũraihu mũno magoka na makahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ti ndĩmwĩre ũmũthĩ atĩ nĩ ndarĩrio nĩ Ngai atĩ nĩ ngũthamaka, ngũtuĩka mũthamaki wa bũrũri, na tiguo wĩra ũrĩa Ngai ahete. Niĩ Ngai ahete wĩra wa ũhunjia. Gacoka gwakinya hĩndĩ ĩyo koiga Ngai witũ akinyagĩria rũciaro irathimo, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Kũrĩ mwana wa mũthũrimũ wakwa gathana, hĩndĩ ĩyo nĩ mũgagĩkorwo kuo. Tigai maheni na mũtige kũgarũra kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Kũgatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkeheria kana ũrĩa ũkongerera. Ũrĩa ũkeheria kairia kai kana gakurũro gati. Nĩ kweherio makeherio muoyo-inĩ na arĩa angĩ mongererwo matũhũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kai tũhũhũ rĩrĩ rĩkinyĩrĩire thĩ Mwathani. Ngai ndũigue tha tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra. Nĩndacokia kĩũria gĩaku. Niĩ ndirĩ ndĩtinjũĩ na appointment ĩrĩa ndĩnayo na Mwathani nĩ gũthoma kiugo gĩake o mũthenya ndĩmwetereire, no kana ngũmũtaũkwo. Ndirabatara gwĩkwo introduction nĩ mũndũ harĩ Jesu. Ona ndũgetĩkĩre gwĩkwo introduction harĩ mũndũ ya gũka kwa Mwathani kana ya Mwathani. Atĩ wĩrwo nĩ mũndũ nĩ wakĩona Jesu nĩ oka ũyũ. Ona we ũgakorwo ũmuonete. Haiya. Ũyũ nĩ mũthamaki. Na gũtirĩ ritho nginya rĩrĩa rĩmbĩrĩra. Ona arĩa magakorwo mamocari marĩa manene na magoro. Agĩũka tondũ no gũgakorwo na andũ marĩ mabirinji-inĩ.
ritho no rikamuona riuge uria ni mwathani. No cio ti muthenya wa ithako, ni muthenya wa ituanda. Bwana asifiwe sana. Ikara wetereire mwathani, no ti ikara wetereire Ngai wa bishop waku, apostle waku, te apostle igani oiga ni tukuohera ulimu-ini wa mundu. Rekei tuingirie system itu kiugo-ini kia Ngai. Kwerwo uri ukarora uria kiugo kia Ngai kiroiga. Na to ni muonete tugicindana nakio, ni muonete haiya ibuku ria Luka rikihinga ti muthuri ni agakorwo na anake atano, atatu makararia ri na eri makararia atatu. Bwana asifiwe sana. Abotiga kurora kwanyu mucii, ona rora nginya thiini wa thi ya kiroho. Mwathani arotuiguirira tha, no kugwatwo ni kirumi ni aria mahingithagia urathi. Mutungatiri ni agakorwo na anake atano mamurite, eri magamukararia na atatu magakararania. To ni maandiko. Ndugakue ngoro tondu wa maandiko maya. Na ni Ngai ni andeithagia na akahe kuiganira tondu ndirathomera maandiko. Bwana asifiwe sana. No thina ni ungiagota uku no kuuku. Ungiagota uku no kuuku ri Ngai no tuiguireire tha. Ngai atuhe ugi no menyo. Kiuria kiu giaku ndinacokia na maandiko, no uguo ndoiga ni ndoiga, no uguo niguo ni njitikitie, na ndikurumirira Ngai iyo yanyu murenda nomerere. Ndiroririo ni mundu ati ndiraga kwira andu Jesu muthenya uria aroka niki, na kwao ni meritwo. Icio ni ngai cia mirikomu, ni ngai cia macera macetorofu, iria ciarĩtie ũhoro wacio nĩ mũrũ ithe witũ Jeremia. Mabari macitarothu na macio ndikĩmainamagĩrĩra ni. By the way, ngoragwo ndĩ very fresh. Kwanja ũkĩgweta ũhoro wa Ngai ngoragwo ndĩ very fresh and very sharp. Hallelujah. Na ngakothagathagĩte maandĩko harĩa ngũgũthomera. Onawe niwe gukoragwo very fresh and very sharp wĩra-inĩ wa baba, ti maũndũ-inĩ ma thĩ, wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Danieli 2:8, nake mũthamaki agĩgĩcoka akĩmera atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya nama atĩ mwendete kũraiharaihia ihinda. Nĩ mwaraiharaihirie ihinda andũ a Ngai, nĩ mwathomire handũ haha, tondu nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Ti mwendete kũraiharaihia ihinda, tondu nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. No spirit ya dictatorship tere ĩkuo, ti mũndũ wendaga, ni roho. Haya, tureke tuingĩre raini ya kenda, tuthome tuge atĩrĩrĩ, na rĩrĩ haha ndĩrenda wambe wone spirit ya wathani ya igũrũ mũno. Na rĩrĩ mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ rĩ mwĩharĩirie mũhenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makagarũrwo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo onaguo. Mũira wa mahinda makagarũrwo,
ihinda rĩa kũrĩgarũrwo andũ anyu matigĩrĩire bathiĩ kuona mũthamaki, no ũgarũrĩrwo ihinda wakinya harĩ mũthamaki meterwo kĩimba, tondũ haha merirwo nĩ megũtemengwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũira wa mahinda magarũrwo nĩ tondũ mũthamaki nĩ arona kũrĩ ũndũ Ngai aharĩrĩirie gwĩka, atĩ nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo onaguo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ laini ya 9. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ rĩ, mwĩharĩirie mũhenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makagarũrwo, haleluya, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo onaguo. Ariũ na arĩ ithe witũ, no wĩna ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ kĩa mũthamaki ũyũ? Angĩkorwo gĩakwa nĩ kĩrarema rĩ, no ũngĩ ũngĩhota? Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũngĩhota gũtaũra kĩroto gĩaku wega. Ũũgĩ ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũcio no ataũre kĩroto gĩaku wega. Ũmenyo ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũcio no ataũre kĩroto gĩaku wega. Kĩroto gĩaku kĩu ũrotete nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩkĩ mũthamaki ũyũ arotete nĩ kĩrĩkũ? Githĩ tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa kuga ũrĩa tũrenda? Tũrĩ thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri, na tũrĩ atirĩrĩri bũrũri. Kĩheo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aheirwo nĩ kĩa ihinda ta rĩrĩ na gĩkũhonokia bũrũri wothe. Kĩheo, ũtaũku wa maũndũ ũrĩa Danieli aheirwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ na mũnyite wega, no nĩ ũkũhonokia bũrũri wothe. Na nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ wega, na ngathiĩ ndĩmũrutĩte na ngamwĩra tiga kũhoera thũ ciaku ũũru. Andũ arĩa mahoyagĩra andũ ũũru nĩ diviners, divination spirit ĩkoragwo ĩnjũru mũno, na nĩyo yambararagia ngai cia nguo, ngai cia itambaya, ngai nyingĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ matatuaga ngai, no ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũgũtua ngai. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ũmenyo ũrĩa Danieli ahetwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ rĩa marakara ma mũthamaki. Ũtaũku ũrĩa Danieli ahetwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ rĩa mathogota ma mũthamaki. Na ũũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo wabici, ũũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo mayunibacĩtĩ, ũũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo makolenji-inĩ, ũũgĩ ũyũ ũheanĩirwo igũrũ. Rĩu nĩ ũũgĩ wa igũrũ ũrabatarania, nĩ ũũgĩ wa kũheanĩrwo matu-inĩ ũrabatarania, ti ũũgĩ wa mabuku. Ibuku rĩrĩa rĩkĩheana ũũgĩ warĩo nĩ rĩrĩ, ibuku itheru rĩa Ngai witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningĩ andũ nĩ megwĩtungumania makĩĩtaga atirĩrĩri bũrũri, makiugaga woi Jehova raini itũ nĩ ithuĩ atirĩrĩri bũrũri nĩ thengiũ nĩ gũtũ confirm. Nĩ thĩna wenda kuona maũndũ ma mĩnyonyo na sarakazi thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩrĩa atirĩrĩri bũrũri, nĩ ũkũrĩona, nĩ ũkũmĩona, nĩ ũkuona mĩnyonyo kũu gatagatĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. No rĩrĩ ti ihinda rĩa mĩnyonyo,
rĩrĩ ti ihinda rĩa sarakasi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũgĩ na ũtaũku wa maũndũ na ũtaũri wa iroto na cioneki, nĩgetha ũtharie njata ya mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Nebukadnezar. Na ndiranyita kana nĩ mũranyita andũ a Ngai, na rĩkorwo mwataũku. Na ona wanyita ndũkanyandĩkĩre hau atĩ ũrĩa wanyita. Kwĩ mbara mwĩrũithagia itarĩ ho, ndũkanetue kĩmeni, nĩ tũĩ nĩ ũĩ. Ugai nĩ ndanyita. Ũgĩ na ũtaũku ũyũ waheirwo mũrũ wa ithe witũ Danieli, ũkũhonokia nginya andũ arĩa aganu. Agwaya na Akalidei aya na aragũri aya mathite kwĩ mũthamaki, aya wakadabra aya mekũhonokio nĩ ũgĩ wa Ngai, mekũhonokio nĩ ũmenyo wa Ngai witũ, mekũhonokio nĩ ũtugi wa Ngai ũyũ. To no kiugo kĩmwe tu, no ihoya rĩmwe tu, no ihinda rĩmwe tu, Danieli arũgamie mũndũ wa Ngai, thĩ yothe kũmenyeke Danieli nĩ mũndũ wa Ngai. Kiugo gĩkĩ no taũku ũyũ Danieli ahetwo gĩkũinainia spirit ya dictatorship ya mũthamaki Nebukadnezar. Ũyũ Ngai ndacenjagia, na tondũ we Ngai ũhũthagĩra hiũ iria nduhu nĩgetha wĩgocithie, no nyende ũhũthĩre ta rũhiũ rũrũ rũtuhu, no nyende ũhũthĩre kĩgongona gĩkĩ ta rũhiũ rũrũ rũtuhu nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie, tondũ wĩtagwo Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũthamaki no arathugũta, ona no ara insist atĩ mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Na nĩ maituĩro rĩanyu no rĩmwe tondũ harĩa rũgongo ekuugĩte nĩ mũgũtemekwo. Na hena gũthiũrũrũka kwa mahinda kũrathiũrũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Andũ aya ũmenye nĩ mambĩrĩirie thiomi cia Gĩsuriata. Mũthamaki akĩona ĩno nĩ mĩnyonyo na ĩno nĩ sarakasi. Bwana asifiwe sana. Nake akĩrũgama wega, arenda kũmenya kĩroto kĩrĩa arotete no taũri wakĩo. Ndagarũrũkire, ndainainirio nĩ mĩnyonyo ĩno ya Suriata, ndainainirio nĩ rũthiomi rwa Asuriata. Ndamakire ta ũrĩa we wanainainio, ta ũrĩa we wanathũngũthio, ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio, ũkainaina ũkagarũra matua maku. Ngai ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ kĩgarũre matua makĩo na marĩa nduĩte. Mwathani wa athani atwathanĩre na atũhithe kĩgongona gĩkĩ na hithe mũno, tondũ nĩ matua tũtuĩte magũtungatĩra Ngai. Na thĩ ĩno nĩ ĩkuona na nĩ ĩkũigua na nĩ ĩkũmenya atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Tareke na ndũkoime mĩtambo-inĩ, ndũkoime mĩtambo-inĩ, twĩkĩrĩrwo rwĩmbo mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ. Sara ta twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu. Ũrũthikĩrĩrie ũikarĩte thĩ. Mbara ĩno nĩ yaritũhire mũno. Ya mũthamaki kũdictate ũrĩa arenda gũikare guo.
gutiri kindu kingi gikunyihia hinya wa uthamaki wa Nebukadnezar tiga uge wa Ngai. Gutiri kindu gikuhonokia thuri aya na atumia aya na ndikane hali atumia na matige kuraiharaihia ihinda tondu meriro ni megutemengwo. Gutiri kindu kingi gigutharia mwitio uyu wothe wa muthamaki na dictatorship uyu wothe wake tomenyo uria Ngai aheanite kiri kiheo to tauku wa mathaithana uria Ngai aheanite ariu na arithe witu. Tarora maandiko thiini ibuku ria Jeremia ati ni gutuo twitwo ithano ria wira wa Ngai na ithano ari ni kanyamu kaigana ugu ona ni kanini no urerwa atiriri tareke ngwire muthiri wa ithano ari ni mutiriri bururi ni muremi munyinyi tondu andu aria mena hinya ri makiri na macini cia gutema miti andu aria mena uhoti ri makiri na matikatika ma gutema miti no gathanwa gaka niko karerwa atiriri ati gakangaurania mbarathi na mumihaici. Mbarathi ri ikuaga nene na thamaki na ni utwirwo ithano ria wira wa Ngai no nduri ureitikia uramba kurora guko wanyu ariki ugakorwo na ndoikaine gatagati-ini ga thuria mitana nyumba 10 ona ndari cifo hando ukarigwo ungingaũranio thamaki atia wega thani wa kanini. Ngai uyu ni atuigwirire tha. Ngai uyu ni aguteithie kwimenya na gwitauko no menye kiria urenda. Azipenazi ni amenyaga kiria arenda ni ataukagwo ni kiria arenda ni ataukagwo ni andu a muthemba uriku arenda. Muthamaki nake ni arataukwo ni kiria arenda na ndarenda counterfeit ya raini ya Jehova na ni aramenya andu amena minyonyo anajua andu ni kuraiharaihia mararaihia uhoro makiuga muthamaki witu ro turatene na tene nake ni ikirwo ni roho wa dictatorship na ni ahitira andu a Ngai no iganie kumatemenga mekwaga gutemengwo niki ni tondu wa Danieli mundu muthingu wa Ngai na ni tondu wa kiheo kiria Ngai aheire Danieli. Uguo kiheo giakwa kiheo giaku no kihonokie bururi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiheo giaku kiheo giakwa no kihonokie bururi. Kiugo gitu kia muthenya wa umuthi thiini wa Danieli 2 laini ya 9 na riri mungiaga kunyumburira kiroto kiu na mumenyithie utauri wa kio ri itwiro rianyu no rimwe tondu ri mwihariirie muhenie na ciugo thuku niguo munjaririe nacio mwira wa mahinda makagarurwo nikaba munjire kiroto kiu niguo menye ati mwahota kunyonia utauri wakio onaguo. Kiugo gitu kia muthenya wa umuthi Ngai uyu aramurathima na mwike wega. Turirikane muthenya wa Friday niguo tugukorwo tukirikiriria mahoya maitu ma bururi na nitutwaranite wega na Ngai witu nitutwaranite wega na mwene uhoti. Rekei twinyihirie Ngai, rekei twambararie Ngai. Umenye twitwo mutiriri bururi na mutiriri bururi ni magongona maria mamukagirwo ni Jehova Ngai na kuo gucokia kwa igongona
nĩ thĩ gwatha igũrũ, nĩ igũrũ rĩgwatha thĩ, nayo thĩ gũcarie nĩ ũndũ wa irathimo cia ũthamaki wa thĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũtinde na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na mahoya tũrĩkĩrĩrie wega. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa we mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa we mwene thayũ, ti-itherũ wĩ Ngai. Nĩwe ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Ngai tũgitĩre no tũmenyerere no tũteithie tũtikagwe kĩgeranio na kĩmwe gĩa tirĩrĩri bũrũri, nĩgetha twĩhokere kĩrĩa ũrenda gũtwĩhokera mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ njĩtĩkĩtie ũguo Ngai. Nĩ tũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ tũthĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ twagĩte financial breakthrough mĩaka mĩingĩ, nĩ twagĩte hinya mĩaka mĩingĩ. Githĩ tũbĩragĩra o ũhoro-inĩ wa magongona ma tirĩrĩri bũrũri? Ngai tũteithie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie, wĩgocithie Ngai. Jehova tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mehokekaga na icunjĩ cia 10, igũrũ rĩa andũ arĩa othe mehokekaga na mĩhothi ya kwĩyendera, igũrũ rĩa andũ arĩa maheanaga indo ciao na ngoro theru na meciria matheru. We wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ tũkwĩrana mathaa ma hwaĩ-inĩ na Friday no tũkĩrĩ hamwe, na rũciũ tũrĩ hamwe Jambo Radio. Kĩũngano gitũ no kĩa mweri 7 mweri 8 gũkũ ũguo, na Ngai nĩ egũtũteithia. Bye bye, God bless you.